Kurumirira gitango kia hiti gutharikira andu Nyacaba na matura mangĩ gĩcigo-inĩ kia Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, thirikari kuhitukira ruhonge rwa kũrira nyamu cia gĩthaka KWS nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya kũhĩtana na hiti ici, wĩra ũrĩa mareranĩra gũtigĩrĩra nĩ waithĩrana. Yathecwo ndawa nĩ yora ĩrĩcoka ingĩre kũrĩa ngurunga-inĩ, ngari ndĩngĩhota gũkinya, na rĩmwe nawe ona wageria kũmiuma thutha rĩ ndũkũmenya harĩa yathiĩ, na ndawa ĩno thutha wa ndagĩka ta 8 rĩ nĩ yathira hinya. Koguo hiti ĩno no ĩrĩcoka yũkĩre na yũre. Njĩra ya gatatũ, watho nĩ wĩtĩkĩrĩte ĩno nyamũ ĩngĩrema no ĩrathwo. No rĩu twarora harĩa area ĩno ya Juja, tondũ hiti ũrĩa njugire yumagĩra hwaĩ-inĩ, ĩgũkorwo ĩrĩ active mathaa macio ma ũtukũ nginya gũgĩkĩa. Mũthigari wa KWS ona ena mũcinga rĩ tũtingĩaga kũririkana kũrĩa nĩ kũndũ kwĩna andũ. Nginyagia rĩu maabitha a KWS mambĩte kambĩ 4 kũndũ gũtiganĩte Juja, na njĩra ĩmwe marahũthĩra nĩ kũigĩra hiti ici mĩtego, no thĩna ũmwe wonekete nĩ mĩtego ĩno kwambĩrĩria gũthũkangio kuona nĩ ya cuma. Hiti yenda kũigĩrwo mũtego mũritũ, cuma nditũ. Ithuĩ tũkĩiga mũtego nĩguo tweherie thĩna ũyũ. Harĩ mũndũ ũrona mũtego ũyũ akona scrap metal. Ona naigua hau harĩ mũtego ũraiyĩtwo mũrango, tondũ mũtego guo ũkoragwo wĩ mũritũ, ti mũtego ũngĩkua na nduthu. Koguo harĩ mũndũ ũroka akona tondũ ndingĩkua mũtego wothe rĩ no ngue akaũbunjũrania. Ũingĩ wa marima ma Kwale iria cienjetwo mahiga na gũtigwo itathikĩtwo, o hamwe na mũtugo wa andũ gũte gĩko Kwale-inĩ ici, nĩ mamwe ma maũndũ marĩa KWS ĩrauga macangĩire harĩ hiti ici kuona imamo cia gũtũra gũkũ Juja. Kiambu nĩ tuge nĩyo heaga Nairobi irio. Ũrakora ngũkũ iria irathĩnjwo, ngũrũwe ciothe irendio Nairobi, no waste ĩno ĩratwarwo kũ? Andũ aingĩ thikũ ici marate waste ĩno Kwale. Koguo hiti hĩndĩ ciothe yabatara irio ndĩrabatara gũthiĩ kũhĩta mũnyama wa gĩthaka kana nyamũ cia gĩthaka, tondũ ĩna irio irakora harĩa Kang'oki, ĩna irio iria ikora kũrĩa Kwale thĩinĩ. Gĩthĩnji athite na mbere kuga ti mũtugo wa hiti gũtharĩkĩra andũ, na ũthuthuria ũrĩa mekĩte wonanĩtie hiti ici irĩ gũkũ Juja ciaya gũkorwo na thĩna wa mũrimũ wa kũgũrũka kwa ngui kana rabies, na nĩkĩo marekĩrĩra kũhĩtana nacio itanagera ngero makĩria. Gĩbindi kĩu gĩa kĩndũ mĩeri 2 nĩ tũthamĩtie hiti 38 kuma area ĩno ya Juja, na no tũrathiĩ na mbere na gwĩkĩra mĩtego. Hamwe na gũthamia hiti ici, Gĩthĩnji no eranĩre atĩ thirikari nĩ ĩrĩ mũbango wa kũrĩha arĩa matharĩkĩirwo nĩ nyamũ cia gĩthaka, bata nĩ marũmĩrĩre mũtaratara wa kũhũra riboti. Wa mbere, ako nĩ mũndũ mũtihie kana akoragwo, riboti ĩyo no nginya ikinya harĩ station ya KWS within mathaa 24. Yakinya harĩ ithuĩ tũkamba tũgatũma timu harĩa ĩga confirm kweri ũyũ nĩ mũndũ either mũrage kana mũtihie. Kuma hau harĩ fomu ĩrĩheanwo. Ĩno fomu ĩrĩihũrio nĩ mũborithi, ĩrĩihũrio nĩ mũndũ wa KWS na nĩ ĩrĩihũrio nĩ mũndũ wa health. Augĩte ona gũtuĩka watho nĩ ũgitĩrĩte nyamũ cia gĩthaka, mĩoyo ya andũ nĩ ya bata gũcikĩra, na nĩkĩo marekĩrĩra kweheria hiti ici gũkuhĩ na cikaro cia andũ. Nĩ tũra escort ciana igĩthiĩ cukuru kana ikiumĩra cukuru, ruti iria tũramenya nĩ ikoretwo ciena thĩna. Igũrũ wa hau nĩ tũrageria mũno kũhũthĩra system ĩtagwo callback. Callback nĩ mũgambo wa hiti ũrekondetwo, tũgathiĩ naguo kũndũ kũu hiti ironeka kana iraiguĩka, ũgathakwo nĩguo ũkamĩgucĩrĩria. Yagucĩrĩrio no tũhote kũmĩhũra ndawa kana tũmĩnyite na mũtego. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkora hatĩka-inĩ ya kũng'ethanĩra na hiti, ũtari wa Gĩthĩnji nĩ mũndũ kwĩyũmia na kwaga kũmĩonia mũgongo, kuona ĩno nĩ ĩmwe ya nyamũ iria irĩ guoya mũno, na ona kuoya kĩndũ ta ihiga ona kana mũtĩ ũngĩkorwo hakuhĩ nĩ kũiganu gũtũma ĩtigane nawe. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.